Amenya hihi kubet no gukurehere mathina maingi muno ma kĩmũciĩ. Twĩna mũthuri na mũtumia wake gũkũ thĩinĩ wa studio. Nĩ megũkĩra karũgano kao kegiĩ ũhoro wa betting na harĩa betting ĩngĩaikirie mũthuri wake irima nĩkĩ gwathiĩte. Ĩkorwo na kĩũria kana woni kana hihi wende gũshare na ithuĩ onawe wĩna thĩna ta ũcio wa gambling, ũgũthiĩ na njĩra igĩrĩ cia kũnginyĩra. Ya mbere, thiĩ Facebook page yakwa Njoroge wa Gĩthĩnji, ũnyandĩkĩre ndũmĩrĩri na rĩtwa rĩaku na hihi nĩ atĩ ũkwenda gũshare na ithuĩ, kana ũshare na ithuĩ kũgerera namba itũ ya SMS ĩrĩa nĩ 22488. Mr and Mrs. Rĩu ngũmwanjĩrĩria atĩa? No reke nyanjie na kũmũtambulisha. Nyanjĩtie na mũthee. Mũthee, kũhana atĩa? Nĩkwega mũno. Marĩtwa maku mothe hihi nĩ marĩkũ? Njĩtagwo Henry Ndung'u Ngigĩ. Henry Ndung'u Ngigĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, na nĩwe mũthuri wa mũtumia ũcio nake gũkũ thĩinĩ wa studio ũgĩtwo Wambũi. Nĩndahĩtia rĩtwa? Ndũhĩtĩtie. Ĩĩ, Njĩtagwo Wambũi. Ehe. Wa Maina na Ndung'u. Ehe. Ĩĩ, no nĩ mũthuri wakwa. Ĩĩ. Ĩĩ. Na nĩinyuĩ ageni aitũ a mũthenya wa ũmũthĩ. Ĩĩ. Na ndakorwo ndatarĩria mwĩroreri kĩrĩa gĩatũma mũke nĩ ũhoro wa betting, na betting nĩ ĩrete kũharagania mũciĩ wanyu. Nĩ ndahĩtia? Ndũhĩtĩtie, nĩguo. Ĩĩ, betting nĩ ĩngĩrahaganĩria nginya mũtũrĩre waku to kĩrĩa. Ĩĩ, nĩguo. Ĩĩ. Ĩĩ. Hihi no ũtwĩre, nĩngwenda gũtwĩra nĩkĩ wĩkaga, nĩ kũigua hinya gũtwĩra nĩkĩ wĩkaga thaa ici? Ĩĩ, ndikũmenya ũrĩa njĩkaga. Ĩĩ. Ndĩ salesman, nĩ nyendagia insurance and also nĩ ndaraga andũ ũhoro wa mathaa. Ĩĩ. Time management. Time management. Ĩĩ. Ĩĩ. No wĩtĩkĩre gũtwĩra nĩkĩ wĩkaga? Nĩ nguga niĩ ndĩ ndutaga wĩra wa nyũmba, housewife, Ĩĩ. wa kũrugĩra mũthuri ũyũ. Ĩĩ, na nĩ ndagĩkararia. Ndagĩkararia. Ĩĩ. Yes, Henry, Henry, ta twĩre wakuruhanire na betting rita rĩa mbere rĩ? Kĩndũ mĩaka 2 mĩhĩtũku rĩ, he mũkawa ndathire nĩko nĩ mũrata wakwa na for a drink, ngĩthiĩ ngĩkora andũ mena gakotoni kaigana iPad yaku na ndona o magĩtindĩka namba, mũndũ agĩthomaga harĩa mbere screen-inĩ, namba ikauma, ĩmwe gatindĩka, ĩmwe gatindĩka, ngĩtuga curious. Kanyamũ tũhana atĩa? Tũgathandũkũ? Kabox kena namba thĩiniĩ cina handũ ha gũtindĩka. Maratindĩka maragia kana nĩ mũndũ ũmwe ũratindĩka? No mũndũ ũmwe e wiki, so ngĩtuga curious, but after some time ndacoka kuo rĩ, rĩu curiosity ĩkĩingĩha. Ũkona na hĩndĩ ĩyo maratindĩka rĩ, ndũrona ta mara enjoy mũno? Ũkora mũndũ nĩ me hamwe na ũkona ũrĩa wagĩcinda yuga bingo, kaigua nĩakena mũno. And hau noho ndakĩmenyire ona harĩ ũndũ mũndũ ũkoragwo ũgĩka ũndũ mũritũ thĩinĩ wa maica, na rĩngĩ kana o kaũndũ rĩngĩ ũgũgĩkaga ũguo nĩ ta cukuru kũgeria kũingĩria handũ na ĩrakũhatĩka, nĩ ĩrarema nĩ ũndũ wa ũrĩa ũikarĩte na harĩa ũraingĩria ũrĩa haikaire rĩ. Kaingĩ wahota kuona mũndũ hatĩka-inĩ kana akĩingĩria cukuru ĩyo handũ akĩmenya haikarĩte handũ in a very position, awkward position, aingĩria no hawega ũkaigua iga bingo, nĩguo nĩ acinda. So rĩu nĩguo ndarealize ha saying yumĩte handũ ta haha ũguo. Kũu kũrĩa warĩ nĩ casino? Nĩ casino. So I became curious, ngĩona niĩ ngũgeria gũthaka mũthako ũrĩkũ, and the rest is history. Waigĩrĩire cigana mũthenya? Ciringi 500. Nĩ ciarĩire kĩndũ? Mũthenya mbere ndiarĩire. Ndaikaranga about wiki igĩrĩ, ndacoka o gũthiĩ gũcemania ona mũrata ũrĩa, ngĩrĩa ciringi 10,000. Na waigĩrĩire kĩ? Ciringi 500. And of course rĩu ũkĩona handũ waigĩra 500 Gĩakũhe 10. Gĩakũhe 10 rĩ, ngĩaga gwĩciria na ihenya. Ĩĩ. Haya, Wambũi, Mrs Ndung'u, nĩ ũrano ndũrĩ wa ona thikũ icio ndwanotire kaũndũ, ndũrĩ ũcio mũthenya nĩ ũkakenete mũno? Ndirĩ ndanote anything, tondũ nĩoĩ kwĩhitha feelings ciake. Koguo gũtirĩ ũndũ ngoragwo ndĩ naguo atĩ wa gwĩciria ũmũthĩ kũhana, ũmũthĩ kũhana, tondũ nĩ mũndũ wa gũkira. Ndirĩ ndanoti ũndũ. Kuona nĩ ũramaka mũno akĩaria maũndũ ta maya, ona mamwe no kũmamenyera haha kũrĩa betting yanjĩrĩirie. Nĩ ndĩrakĩmenyete hau kabere-inĩ, no rĩu nĩ ndĩrakena nĩ ũguo rĩu ndĩragĩthiĩ ngĩmenyaga maũndũ. Haya, Henry, nĩ twaima nĩ wanjia kũigua nĩ warĩa 10,000, nĩ wanjia kũgĩa na motivation ya kwenda arĩkũ, nĩ ũgũcoka kuo rĩngĩ? Nĩ ũkũhĩtũkĩra rĩrĩa wĩna time rĩngĩ hwaĩ-inĩ ũguo ũkiumĩra wĩra ũgathiĩ ũkagua mbogo. Most of the time mũndũ aingĩra kũu kĩrĩa kũingĩte nakĩo kũu ndumaga nakĩo. Mwaka 10 wacokire ũgĩcokia? Ndumaga na nĩ ndaikarire kĩndũ ta wiki igĩrĩ ndĩro ngĩkĩhũthĩra mahũthĩro-inĩ ma ma mũthenya mũthenya. No ũrĩa ngwenda kuga atĩ mahinda marĩa manene ũngĩingĩra na mbeca kũu, the moment waingĩra na mbeca kũu nĩ ciaga value. Ti ta ũrĩa ũngĩkorwo ũngĩingĩra ta rĩu nduka-inĩ kana supermarket wone screen ta ĩno ona ũngĩona ya 100,000 wĩcirie kerĩ kana nĩ ũkũmĩbatara. Kũu no ũkorwo nĩ waingĩrĩra na rĩngĩ nĩ ciathiĩ ũkwenda ona okorwo nĩ wanjire na 1,000 ĩrĩa waingĩrĩra okorwo nĩ yathiĩ ũkwenda gũtinda ũkĩmĩkinyĩra. Nĩ o ũrĩa ũrakĩingĩra toguo rĩngĩ ira kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ ona atinde atuĩke hooked, ti atĩ nĩ addictive, nĩ kwenda gũkinyĩra kĩrĩa nĩ kwenda gũkinyĩra kĩrĩa kĩũrire. Na mũndũ onaga tarĩ onaga tarĩ ciĩ hau no ũgĩcikinyĩre. Yes, naho ndakwĩra rĩu itina value. Waingĩra kũu wamba uma mũhũtu ũkĩingĩra ndũriganagĩrwo uma mũhũtu. Na ũrĩa ũrarĩo ũrĩa tuge nĩ bingo teo kana macini ũrathaka rĩ, ũrĩa ũrarĩo rĩ noguo ũthiaga gũtuĩka nervous, ũgĩtuĩka nervous, ũgĩtuĩka nervous nginya reasoning yaku ĩkora. So ũkoya ATM ũgateng'era hau nĩguo ũkaruta ingĩ tondũ wenda gũkinyĩra 20,000 ciathiĩ. So in the process rĩ ũgate mbia nyingĩ, ũgate mbeca nyingĩ, ũkaga peace ona we mwene ũkeyagĩra bata tondũ ũrakĩigua atĩrĩrĩ surely ngiri kĩbaũ ingĩrekererio ũguo atĩ na ndũragĩcithũkũma na ithaa kana na ndagĩka. Mũndũ ũrĩa mũrathaka nake ũrĩa warĩ arĩ o hau, ũrĩa warĩ andũ arĩ o hau nake ũrĩa ararĩa nake noguo areciria noguo ekũrĩa. So nake angĩaga kwĩmenyerera rĩ kĩrĩa ekũrĩte rĩ gĩgũkinyĩra ingĩ nyingĩ. Ĩĩ ndanyita nĩ ndĩrenda gũgĩikara gĩko-inĩ bobaga Mrs. Maina kana Wambui nĩ tondũ wa hihi mũndũ wendo wĩna mabibi ndwamenyaga atĩ mũthuri waku nĩ aranjirie gũtonyerera kĩrĩa gĩatũmire wanjie gwĩciria mbia nĩ irathiĩ. Ndirĩ ndakorwo na ihinda ona rĩmwe ngĩciria kũrĩ maũndũ ta macio areka, no nĩ ndaiguaga savings citũ nĩ irathiĩ igĩthiraga na itiracoka. Ũkũigua atĩa hĩndĩ ĩyo? Ndirĩ na ũndũ ndĩraigua tondũ ona ndiramenya, ona ndiramenya nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere, no tondũ ndĩ ona mwĩhoko kũrĩ maũndũ mega marĩũka rĩ, niĩ ndirĩ ndakorwo na ihinda rĩa gwĩcirĩria ũndũ mũũru harĩ we. Hĩndĩ ĩyo yothe tũraikarĩte ona rĩrĩa ndamenyire ndĩrokire kũmenya tondũ ndĩramenyire rĩta rĩ, gũtirĩ ũndũ ndeciririe atĩ kũrĩ na ũndũ mũũru hapenĩte. No rĩu ndambĩrĩria kũigua kwĩna mathirĩ here and there rĩ, nĩ ndambĩrĩria kuona rĩu kũrathiĩ ũru. Na rĩu kwathiĩ ũru ũrĩa ngwĩka nĩ tondũ ndiramenya nĩ atĩa gũthiĩte rĩ, ndiũĩ kana nĩ mathirĩ arĩ namo handũ ararĩhaga kana nĩ atĩa kũrathiĩ, ngwamba kũmũnyita ndĩmwarĩrie ndĩmũrie kũrathiĩ na atĩa, na tondũ nĩ mũndũ wa gũkira, arũme nĩ mũĩ nĩ mũkiraga, ngĩciria rĩu ngũmwarĩria na ũgĩ ta itarenda kũmenya tondũ ona ndamuonire ndĩrenda kũmenya ndekũnjĩra, nĩgetha kuma hau nyambĩrĩrie kũmwarĩria. Ndĩ mũtarani, njĩkĩte course ya counseling, koguo nĩ ndendaga onokorwo ndingĩmũ-counsel arĩ mũthuri wakwa rĩ, nĩ ndendaga kũmenya kaũndũ kũrathiĩ atĩa na mbere tondũ ndirenda kũmũ-lose na ndirenda kũmenya. Na ndamenyire mũingĩrĩre wakwa, the approach that I will use nĩyo ĩgũtũma menye kana menye njage kũmenya ona hanini. Koguo rĩrĩa ndamenyire kwĩna ũndũ ta ũcio rĩ, twaraire tũkĩwaria na ngĩmwĩra marĩa mothe mekuo rĩ, we nĩ ũmoĩ na okorwo ndũrenda kũnjĩra rĩ, nĩ tũkũmahando na wĩigue wĩ hamwe na niĩ, tũrute wĩra ũyũ tũrĩ hamwe nĩgetha rĩu ona nĩwe watuĩka mũrata wa mũndũ nĩrĩa atuĩkaga hakuhĩ, okaga hakuhĩ nawe, aoka hakuhĩ na niĩ rĩ, nĩngũhota kũmenya macio mangĩ mathiĩte na mbere. Na rĩu rĩrĩa ndagĩcokire kũmamenya rĩ, ona thaa ici no ndĩmũnyitĩrĩire na no ndĩramwĩra no tũkũhota, no tũkũtũrĩkia. Wacokire watiga wakabira ũkĩingĩrĩra nginya ũhoro wa mĩbira. Ũhoro mũbira rĩu nĩguo wakuire mbũri ta tha na ũkĩritũhia maũndũ mũno tondũ rĩu mũbira rĩu wathiĩ ngathĩti-inĩ makambuni tofauti tofauti, jackpot ũkora milioni igana ici nĩ 190 ũrathiĩ gũciĩkĩra kwanja mathabu ciĩ hau ciĩ hau ngathĩti-inĩ. So rĩu ũgeka mathabu makari mũno kona rĩu rĩu niĩ nĩ V8 kana nĩ kĩũndũ kĩngĩ kĩnene, ũkariganĩrwo nginya no ũndũ ũrĩa we ũngĩĩkĩra we mwene na moko maku kana na hakiri ciaku rather than gũteithia ũrĩa ingiuga nĩ gũteithia mũndũ ũngĩ gũtonga kana gũteithia kambuni ĩngĩ gũtonga. In short rĩu ũkĩanjia kũmbetaga rĩu mĩbira kũingĩra mũbira ndanyire kĩndũ ciringi beti ya mbere yarĩ ciringi 3,000 ndikũkĩrĩ nyingĩ ngiuga andũ nĩ 3,000 beti ya mbere ndiarire ya kerĩ ngĩrĩa 12,000. Rĩu no nyona wanjĩria kuona to tũracokia. Rĩu ĩka realize I've gone out of the way. Ndakorire ngĩigĩrĩra 50,000. 50,000 ngiri ĩmwe ũcoka mũkĩhiũkio kũringwo. No rikana nĩ game na yarĩ na odds yake. He game Arsenal yathakire na Stoke season. Ndirikana odi ũrĩa yathire no ndĩndagũrirwo ciringi 50,000. Ũkĩigĩrĩra 50 wabangĩte wonete kũrĩa kĩ? Ndabangĩte ndendete odi ya 4 kũmenya nĩ ngona rĩu nĩngũrĩa 200 na ndĩrĩ na mtaji wakwa wa 50,000. No waigĩrĩra ndaigĩrĩra 1,000 3,000 nĩ ũrarĩa. No rĩu waigĩrĩra nyingĩ rĩ cigathiĩ. So rĩu na 50 nĩyo ya gũcrash biũ. 50 ya ngĩcrash biũ na ngĩcoka ngĩikara thĩ ũgeka harĩa umĩte na harĩa ũrĩ ũkĩagĩra bata onawe tondũ rĩu ũrakĩigua atĩrĩrĩ surely ona ũyũ ti mũthũkũmĩra wakwa ona ndigwĩciria ngĩgĩte na ndagĩka 90 rĩ ndona nĩ mbeca nyingĩ ona korwo no thikũ 4. Hokaga rĩngĩ tuge wĩ shabiki wa Arsenal ũkĩgerie nayo ĩcoke ĩgũthwo. Rĩu ndũngĩ ndũraigĩra na ngoro ndũraigĩra na akili. It crashes you kabisa. It crashes you completely. Nĩ wanotizire hĩndĩ ĩno timu yake yahotokana wonire tarĩ ũrĩa andũ mahũhanagia kũu nyũmba? Nĩ akoretwo agĩcaba na pressure kahinda-inĩ kararĩ ho no ngeciria nĩ pressure ya wĩra-inĩ ona ndira dig deep koguo rĩu onokorwo nĩ mũbira rĩ niĩ tondũ ndiendete mĩbira na ndiũĩ ona ĩhũragwo nĩ arĩ ndimĩonaga ĩkĩrorerwo mũciĩ gwakwa nĩ ciana citũ nake rĩ ndingĩciririe nĩ ũndũ atĩ mũnene wa gũtũma mũndũ akĩremwo nĩ kũrĩa atĩ wa kũhotwo nĩ mũbira. Koguo niĩ all along ndũrĩte ndĩ naive. Ndakorwo ngĩciria atĩ kwĩna ũndũ ũrathiĩ mũnene kana ũngĩtũrehera thĩna mũciĩ. Nĩ ta mũtumia nĩmenyete atĩ mũbira wĩ bata mũno harĩ mũthuri kũringana na ũrĩa rĩu we wonete ũgaikia maitho? Niĩ ndĩrona bata waguo tondũ nĩ maũnyitĩte na ũndũ mũnene tondũ ona kĩmwana gitũ kĩ form 3 rĩ nĩ kĩremagwo nĩ gũkoma ona rĩrĩa gũtarĩ na TV kana rĩrĩa twauga gũgakomwo nĩ ũmũkoraga arĩ online akĩona mũbira na kĩroko nĩ ũkũigua makĩheana ũhoro mũbira wanyu nĩ ũracindirwo wakwa nĩ ũraci ũguo kĩroko nĩcio cikoragwo ciĩ news ciao cia mbere. Koguo nĩ njũĩ ũcio nĩ ũndũ wa me, I know it is for men. No niĩ ndikorwo na interest. Haya rĩu mwagũthwo sister yathiĩ na timu yagũthwo rĩu ũkiugua biũ ũtũro waku ndũrĩ na bata? Ũtũro wakwa ndũrĩ na bata. Surely, how can I get this low? You know, na ũgatirwo ũkona rĩu ona andũ arĩa that I assume or I'm supposed to take care of nĩndĩmagĩire kĩene tondũ nĩ kĩene kĩene mũndũ ambaga kwĩyagĩra kĩene mwene ũkĩagĩra mũndũ ũcio ũngĩ mwĩ nake na ũkona no tũgũthiĩ ĩĩ ona kana weherete ũtige kũgia ũtige rĩrĩ gũtuĩka kĩgia kũrĩ andũ ona kũrĩ society tondũ the moment you're not happy na ũkũtia kenu if you don't have, you have a poor relationship with yourself ona arĩa angĩ mwĩ nao ndũngĩkorwo na rich relationship with them. Rĩu hĩndĩ nĩguo meciria makũruta muoyo he mũndũ waririe nake? I had spoken to he mũrata ũmwe wakwa ndakoretwo ngĩhe thĩna wakwa boyfriend of mine na we nĩaikara akĩ encourage maũndũ maya nĩmegũthiĩ ũguo nĩmekwagĩra no rĩu nĩ gũkorwo ũkĩmenya mbeca iria ta rĩu ũthũkangĩtie rĩ na rate ya kũrikaba warora ũkona ti mwaka ũyũ na ũkona rĩu for sure tondũ mbeca iria wateangire na tikwenda gũthiĩ hau hakwenda kũruta muoyo tondũ nĩwendete na nĩwakuhĩrĩirie biũ na nĩwarĩ ho na gũcoka kũu no ndũngĩenda mũndũ ũngĩ akinye that level ĩtiguo? No mbeca iria wateangire na betting tondũ nĩ ũtigĩte betting wateangire rĩ ũngĩthiĩ gũcirikaba na gũthũkũma ũngĩthũkũma na ta mĩaka igana tondũ wagĩte na mĩaka 2 korwo nĩ gũthũkũma? No thũkũmire kuma mwaka na Ndikuga mbeca nyingĩ ciũrĩte mũno rĩ ciũrĩte mwaka ũyũ. Nĩ in August. Up to about June. O nĩ season ĩno ĩrathirire. Season ĩno ĩrathirire hau niho mbeca nyingĩ ciũrĩire. Rwariũka a million bob. Ciringi mirioni ĩmwe. Nĩ cithiĩte na tiga nĩ mbeca ũgĩthũkũmĩte rita rĩmwe ũgakĩgĩra rita rĩmwe rĩu tondũ angĩkorwo ndũreka mathabu mũno na tondũ ngũkwĩraga onokorwo nĩ legal rĩ ti biacara ũngiuga atĩrĩ ũngĩthiĩ woe ibuku atĩ ũkiuge atĩrĩ reke hingũre my P&L account ya kũigĩrĩra mũbira ũkĩanjĩrĩrie ũkiuga this and this date ũguo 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 ti ũndũ ũngĩka ũguo. No, so before you realize what has happened na icio rĩu mbeca iria ũraririkana kana mũthenya mũna mbeca iria nyingĩ nyingĩ no nĩ harĩ ingĩ 500 600 ũguo 7 merĩ ũguo. Njiguaga gũthondeka tũkurubu. Tũ clusters. Nĩ njiguaga. Ũgathondeka cluster ũkaigĩrĩra gakagũthwo rĩu no rĩu he timu imwe ciĩ haha ciĩ cluster nene ũngĩ ũkaiga na rĩngĩ nĩ cigũthanĩte ũgeciria ici nĩcio ũkwaka thaa icio tũngĩkinya rĩ ndũrĩ kĩndũ rĩngĩ ona wĩikarĩte thaa hwainĩ ũkĩrorera mũbira hau no really Hakiri citirĩ mũbira. Aca ciĩ mbeca iria rĩngĩ cikũingĩra. Do you feel kana nĩ ũraigua ta mũtũrĩre wanyu ta mũtumia wa mũthuri ũgwĩtwo Ndũng'ũ ta wa affectirwo mũno nĩ ũhoro wa gambling as a man and wife? Ĩĩ nĩ affectĩtwo mũno tondũ nĩ no gũcoka thutha nĩ ta gũikia mbia irima-inĩ na mbeca icio nocio tũrahũthĩra gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre witũ. Nĩ affectĩtwo na mũno mũno to him tondũ we nĩ araigua guilt no ĩkorwo ĩtagwo atĩa? Hakiri ciaku nĩ joy nĩ mũtahe. Rĩu nĩ araigua guilt atĩ nĩ atũhĩtĩirie onokorwo tũrĩ ithuĩ tũtiũĩ rĩ we nĩ araigua kũrĩ maũndũ tũrabangĩte gwĩka na matibangi na matiĩkĩkĩte rĩu nĩ araigua ta areyanangire nĩkĩo rĩu nĩ tũrĩ affectĩtwo tondũ nĩwe ona ĩtagwo ritho rĩrĩragia iniũrũ koguo na iniũrũ nĩ rĩrarĩra rĩu na ikio ikagia ĩngĩ na gĩathura ndongoria rĩ ndĩkinyagĩra nyeki. Ndĩkinyagĩra nyeki. Tũrĩ affected. Na mũno gũkomba njikĩria mĩtĩ ĩrĩ ũgeciria nĩ gathĩna hihi nĩ mũthenya wanyitwo nĩ kanjũ. Ona ndirĩ ndoria nĩkĩĩ kĩratũma ũikie mĩtĩ ĩrĩ no gũikia okorwo ndirĩ nacio thimũ-inĩ nĩ ngũgĩra bengi na ndiroria hwaĩ-inĩ cithiĩte kũ no nĩwona rĩu nĩ ũndũ wa maũndũ macio mothe akoretwo agĩka rĩ nĩkĩo araigua we nĩ atũhĩtĩirie na akona maũndũ maingĩ mũno nĩ aremetwo nĩ gũkorwo agĩthiĩ na mbere namo kũrĩa kũringana na mũbango witũ ta family. Nĩ ndĩrenda kwĩita waiguire atĩa kana wamenya nĩ ekũgeretie kwĩruta muoyo? Mũndũ ndakoragwo muoyo nake ndiũĩ tondũ ona korwo twacemanirie nawe Nairobi rĩ ndĩ Thĩka njũkĩte ũguo na ngari gũka kũrora mũndũ kũrĩa arĩ rĩ ũngĩciria ndĩ mũgũrũki tondũ ona ndiũĩ ndimenyaga gwathire atĩa no Ngai tu okire. Kũrĩ Ngai ũkaga hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ena ihinda iritũ na hĩndĩ ĩyo nĩ nguga nĩ okire tondũ rĩarĩ ihinda iritũ. Gũtiarĩ kwega. Gũtiarĩ kwega ona hanini. Mr. Ndũng'ũ hihi tũgĩũka kũrĩ we nĩkĩ ũthomete kuma na maũndũ macio rĩu magũkorire? What have you learned? Na nĩkĩ ũngĩenda mũndũ ũngĩ ũrakwĩrorera thaa ici kwĩna andũ aingĩ mũno marakwĩrorera? Mũno mũno nĩ ngwenda ona nĩ njũĩ kũrĩ atumia athuri ciana ngĩaria ũhoro wa ciana kuma mũndũ wĩna mĩaka 18 ũrageria gwetha mbeca na kũbet. Thĩna ti kũbet ũkĩambĩrĩria no ta mũndũ ndahũthĩra cocaine no nĩ njiguaga andũ arĩa mahũthagĩra ndawa cia kũrebia maugaga the first dose second ĩkinya kana rĩ ũgatuĩka hooked. He kahinda gakinyaga ũkanjia rĩu kũgeria gũkinyĩra mbeca iria ciũrĩte na hĩndĩ ĩyo nĩguo wagĩrĩirwo nĩ kuga mbu. Ũthiĩ ũgĩtonyaga o mũtondo-inĩ o mũtondo-inĩ ũgĩkinyĩra ũgĩkinyĩra nĩ ta ũingĩrĩte gĩcoro-inĩ kana handũ hena hatarĩ hariku hatarĩ hariku no kũgũrũ nĩ kwahata handũ hau wembũikĩrio mũkanda ũgucio nĩ mũndũ wĩ handũ homũ ũkũhota gũkugucia wega rĩ ũrageria gũkinyũkia na kũgũrũ gũkũ Ũgekinyia nginya gũkũ rĩngĩ na ũrathiĩ kana atĩ kĩrĩa ũrenda nĩ ũrakĩona nĩ ũramenya ndũngĩgĩkinyĩra. Nĩ ũramenya ndũngĩgĩkinyĩra no nĩ ũrageria gũgĩkinyĩra biũ. So rĩu ũgekora gwĩ kũndũ kũraihu mũno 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 mũno, irima iriku mũno handũ. Nĩ ndĩrekĩra magũrũ-inĩ maku. Ithuĩ arũme nĩ twendaga gũkenia atumia aitũ, na tũgĩe na mbeca nyingĩ nĩgetha tũkenie atumia aitũ. Nĩ ũiguaga wĩ motivated kũgĩa ta gũcira ta jackpot ya 100,000,000 nĩgetha ũkenie mũtumia waku na ciana ciaku nĩguo ũgĩikara wega higa kwa ndũrĩ hĩndĩ waikara wega ona ndũkĩrĩ maikara wega na mũno gũkorwo nĩ hũthĩrĩte mbeca cia bamĩrĩ ũrageria gũkinyĩra nĩguo hĩndĩ ĩrĩa gwatuĩka maũndũ marĩa mũbangĩte kũhũthĩra namo nĩ makinya rĩ, ndũkanama let down na gũkorwo rĩu ũgeka maũndũ macio nĩ gũkorwo ũgĩciria jackpot nĩ ingĩrĩa rĩ, thĩna nĩ watũthira. But little do you know, the more you go for it, the harder it becomes and the more difficult it gets for you. Hareke tuthome ndũmĩrĩri cia andũ arĩa maratwĩrora. Nĩ andũ aingĩ mũno matũmĩte ndũmĩrĩri ciao kũgerera nĩ ngũmĩrĩte matũme kũgerera Facebook page yakwa Njoroge wa Gĩthĩnji kana kũgerera namba itũ ya SMS. Nĩ ndĩraciona ciothe haha. Haya, mũndũ ũgwĩtwo Nathaniel Gĩkonyo arauga mũthuri ũcio aranyama tondũ niĩ ndanakorwo ndĩ victim wa gambling na warĩ ũhoro mũritũ mũno gũtiga. Ndakinyĩte handũ ha kũigua itekwenda nginya kũruta wĩra nĩ kuona kaĩ ndona njĩra ĩhũthũ ya gũtonga. Ona ningĩ ũkarĩo mbeca nyingĩ ũkarigwo nĩ wĩra ũrĩkũ ũngĩruta ũcokie mbeca icio, ũkambia gũtuĩka desperate o kahora kahora. The worst thing nĩ atĩ mbia cia gambling ona waria icokaga o kuo na nginya igakua ciaku nyingĩ mũno. Ũndũ ũrĩa ũramakia nĩ ũrĩa tũgwĩka tondũ nowadays betting cihũrĩte kũndũ guothe. Twanjĩrĩrie nawe, nĩ ũrona betting ciĩkuo? Nĩ betting ciĩkuo na ndĩrokire kũmenya ciĩkuo no ira affect andũ ndona nda affectwo. Na nĩ ũndũ ũrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ, mbeca ũtanogeire rĩ, nĩũĩ betting ũthiaga ũgaikara thĩ ũgeterera ũrĩe, tigana nacio. Reke tũtuĩke andũ a kũrĩmagĩra a kũrĩma a kũrĩmaga na kũrĩaga mbeca cia thithino citũ, tondũ nĩ wamenya rĩu icio mbeca cia kwĩragwo njuka narua yũraga o narua. Koguo mũndũ wothe angĩthiĩ betting ecirie ũguo thimũ ĩyo ya gĩkũyũ rĩ, nĩ egũtigana nayo. Haya, ui mũthuri ũcio nĩ wa gwĩtũkĩra ĩ. Happy to see him na Ngai amũrathime mũno na family yake na ũgeithie madam nĩ ũndũ wa kũrũgama nake. Kwanyu nĩ kĩraĩ? Twĩkĩra mama. Haya, njĩtaga evangelist wa Mũyũ wa Mwai. Nĩ macio icio nĩ ndĩciguaga ngaciũrĩra na magũrũ tondũ family nyingĩ nĩ ikuĩte na ikaharagana nĩ ũndũ wa ũguo. Bible ĩrauga kwĩyamũrĩra Ngai na kũiganwo nĩ kĩrĩa wĩnakĩo, ũcio nĩguo ũtonga ũrĩa mũnene. Nĩ ũgwĩtĩkania na evangelist wa Mũyũ? Haya, mũndũ ũgwĩtwo Pastor Mũirũ araiga atĩ geithia Mr and Mrs Henry, ũyũ nĩ wateithia andũ aingĩ mũno, andũ aingĩ nĩho morĩire. Ngai amũrathime, poleni sana for what you went through. Ũyũ nĩ Pastor Mũirũ wa kũndũ gwĩtagwo Soul Harvesters Mangu. Nĩ wa kũmenya kũu nĩ kwanyu. Haya, Zakari Maina araiga geithia couple ĩyo na nĩnderuta na nĩndarutĩra mũtumia ũcio ngũbia nĩ kũrũgama na mũthuri wake. Ndamũigana na Hillary Clinton na njĩre andũ aitũ njuka narua ithiraga o narua. Ũcio nĩ Zakari Maina. Haya, kenda ndikagothia araiga betting nĩ gũte. Nĩ wetĩkia na betting nĩ gũte? Kamaro Njeri maiga kĩrĩa gĩmĩaga barica twĩ hamwe mũno na mwĩhoko mĩtũrĩ-inĩ hena kuo hekuo mũno kwanza hau ha mbeũ njĩthĩ. Kamaro Njeri kuma Barisho. Ũcio mũtumia nĩ wa magegania omĩrĩirie maingĩ. Ngai arathime couple ĩyo. Ũcio nĩ mũndũ gwĩtwo Wacera wa Kang'ethe. Njoroge geithia couple ĩyo mũno. Nĩ ma ciũthi ici nĩ irahotomia mĩbango ya mũndũ anjia atuĩkaga addicted kabisa, no mũndũ nĩothage na ũgĩ. Mũtumia ũcio mwĩre pongezi mũno na ndĩrakorera ndĩ kũndũ gwĩtagwo Londian, gwĩtagwo University Gĩthogori. Amen. Na mũndũ ũrakorera kũndũ Londian, andũ aingĩ nĩ marakena mũno. Tũtumia aingĩ mangĩigua mũthuri wake thĩna-inĩ maikaraga nĩ kũra moraga. Nĩ ndĩraigua andũ makiuga ũguo ngona tarĩ atĩa ndĩreka mũnene. Ndĩrona tarĩ ũndũ wa kawaida kũrũgama na mũthuri waku tondũ mwakĩhĩta mĩhĩtwa rĩ, mugaga hĩndĩ ya mathĩna, hĩndĩ ya mĩrimũ yothe tũrĩkoragwo hamwe. No andũ nĩ mokaga makarũgĩrĩra maũndũ macio magathiĩ hĩndĩ ya gĩkeno. Haya, taigua mũndũ mũtumia ũcio e sawa mũno nĩ kũmĩrĩria mũthuri we njĩtagwo Nancy Njoroge. Morning, nĩ ndĩ cambiki wa mũbira wa magũrũ na nĩ njindaga no ndingĩkomba kana ndĩime nĩ ũndũ wa betting. Nĩ ngoragwo na limit ya kũigĩrĩra tondũ nĩ njũĩ hii game ni pata potea. Ũcio araiga nĩ akoragwo akĩrora. Kũrĩ andũ mahotaga kũbanga na magati makaigua ũguo nĩguo na no tara mũndũ athiaga kĩrabu kũiga kũnyua cuba igĩrĩ ũgakora nĩ nyuire ithano arĩa manyuaga. So angĩkorwo nĩ ũkĩhota werĩ, no no okay. Haya, thikĩrĩria haha nĩ ũkwarĩria mũndũ njĩtagwo Kamau kuma Thĩka na haha nĩwe ngwenda warie. Na ngũgũthomera na gĩthũngũ ũrĩa andĩkĩte. I was financially stable, but betting imenikula my motorbike zangu mbili. For now, I have nothing and my wife is pregnant. I am thinking like I can commit suicide. Please help. Etagwo Kamau. Na nĩ wathika. Kamau okorwo nĩ ũratũigua hau ũrĩ, teng'era mũno kwĩ ndagĩtarĩ wĩtagwo Susan Gĩtaũ. Nĩ egũkũhe maũndũ maingĩ mũno na ndagatithie okorwo thaa ici ekuo nĩ ahũrĩre Susan thimũ na ndakagerie kwĩgera ngero. Mũtumia wake okorwo nĩ aratũigua, indo icio ciothe cithiĩte ti cianyu tondũ onakorwo nĩ mũragĩire mbeca icio mũrambetaga no mũrangĩrakenire, gũkua tiguo kũgĩa solution. Koguo ndakerute muoyo na ndakagerie tondũ no akĩgerie maũndũ mathũkane mũno na kana gũkorwo na maloso na no agĩkue atige mũtumia na mwana na matigĩra thĩna ũrĩa arageragia kũmaruta. Koguo nĩeke counseling, nĩateng'ere kwĩ counselor, ekwo counseling na mũtumia amũnyitĩrĩre tondũ hau hokaga kũnyitana rĩu. Hau hokaga rĩu mbara ya yanyu nĩ mbara ĩyo nĩ ya mũtumia na mũthuri na ndakaigua ũguo araigua. Na ũguo araigua angĩteithio tu nĩ kuona counselor. Na tondũ rĩngĩ ndĩrona matuĩkĩte suicide tondũ mũndũ aranjĩra atĩrĩrĩ, niĩ yakwa ti betting nĩ njohi and I don't need to live anymore. Nĩguo ngenda gũtũra rĩngĩ. Njĩtagwo Charles. Kwĩyũraga nĩ solution? It is not. It is not. Ndĩrenda kũmũhũthĩria maũndũ nĩ mwĩre atĩrĩrĩ, ona kaba njohi hihi ũngĩgĩthiĩ rehabilitation rĩngĩ ongorwo nĩ gũkĩrĩ ndawa ikĩheanagwo kahinda mbeca gũkĩrire nĩguo kana ũngĩeherio kana ndũrĩ na njohi mbeca ciake mũhuko nĩ kana ngĩkĩ you know tondũ hĩndĩ ĩrĩa Central Province kwahingirwo njohi cianyuagwo nyingĩ rĩ, andũ aingĩ nĩ mahonire mũno. Betting takes much more than that tondũ ti mũrimũ ũroneka nĩ andũ. Rĩu njohi nĩ gũcemania na mũndũ ũkona you know gũcemania na ũgĩtũgũga ũgakĩoneka nĩ ũyũ nĩ mũrĩu na rũciũ taguo. Koguo kũrĩ mũndũ hihi ũrĩ kũgeria mũndũ wanyu ũrĩ kumwo na njĩra akwĩre hey brother haha nĩ ũranyua mũno ĩmũkĩaragie. Betting is gambling is deeper than that tondũ rĩu rĩ we nĩwe wĩũĩ we na ndũrĩga kũrĩa ũrathiĩ. Koguo gũtirĩ mũndũ ũĩ tiga hihi andũ arĩa ũgĩkora Mũrĩu andũ nĩmamenyaga ũyũ nĩ mũrĩu. Mũrĩu andũ nĩmakũmenya ũyũ nĩ mũrĩu na kũrĩ hihi mũndũ ũkũrũgamia ihoya rĩake ona ndũramenya nĩ arakũhoera nĩ ũrĩa ũhuana we tondũ nĩ arakuona. No kũgamble most of the time and 98% of the time tiga we na andũ arĩa hihi ũgĩkora ũgwetha makasino-inĩ macio rĩ, no ngweta mũbira we no ũyũ wĩna thimũ yaku rĩ, ti andũ aingĩ moĩ. So kaba ũcio mũrĩu na ngũmwĩra we ũndũ wake nĩ mũhũthũ na angĩkorwo nĩ tũratua na ngatua itua nĩ ngũhota gũtiga kũingĩrĩra thĩinĩ wa gambling rĩ, onake njohi no atige. Na nĩ mũrimũ ũcio nĩ mũrimũ mũnini. Mũtumia ũcio nĩ wa bata mũno nĩ kũrũgama na mũthuri wake. Betting nĩ gũte John mwana wa kĩmbĩmbĩ. Njĩtagwo wa Shelmith Nanyuki, ithuĩ mwena wa Njikũ twĩna ihinda iritũ mũno kĩbiacara ĩyo ndona ĩyo nĩ ya kĩũteti. Wacera wa Ndando gwakwa nĩ kũũru mũno, hata fees ni ngumu kulipia college, hata nimechoka akisema nini hanisikizi. Noguo ũcio nĩ mũtumia gwake nĩ kũũru mũno, mũthuri wake nginya ndahotaga kũrĩha school fees na mũtumia agari kũmũcenjia ndaraigua. Mũthuri ndaraigua. Hihi mĩciĩ nĩ ĩrora. Tũthome ndũmĩrĩri. Njĩtagwo Mama Gerald kuma Kariobangi South, mũtumia ũcio nĩ wa mwanya, angĩ no kũmũtiganĩria. Wĩye niĩ nĩ manjũrage tondũ niĩ biacara yakwa nĩ yathirire yothe, ndĩna ciana igĩrĩ na ndĩ single mother, nĩ Nyambura kuma Santoni Weki. Haiya nginya atumia no igua ũyũ nĩ single. Marabet. No ũrĩa kwĩna thĩna mũingĩ, ndĩrenda gũthome ndũmĩrĩri icoke ndĩmũhe kiugo kĩmwe kĩmwe, nĩgetha tũrĩkie tondũ mathaa maitũ nĩ mathira. Wasalimia, tell them now to forget the past and have another life. Thanks my dear, sis wagĩcia kuma kawaida. Inooro TV ndingĩenda itherũ na kũigĩrĩra, ndaigĩrĩire 5,000 cia mũthuri wakwa njĩrĩtwo ndarĩa ikũhũrwo maita mana na ndiarĩire. Ndakinyĩra manjĩrire ngĩona kama ciũre. Ũyũ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Ann kuma Mang'u Karure. Karure nĩ wakuona? Karure ndakuona. Haya, atĩ ũrĩa erirwo nĩgetha cikinyĩrwo ndikũthoma haha. Mũnyi nĩ ndani kuma Karati, niĩ ndanekora handũ ta hau na ndingĩkoma ita ngĩrĩ ndinganyitaga ndĩraiga. Njĩtagwo Gacau kuma kũndũ gwĩtagwo Nyĩrĩ. Betting is not banned, watu ndio hutumia vibaya, kumbe ndingĩraiga we nyingĩ cia betting ni haramu. Kudos kwa huyo Martha kwa kustand na hadi yake. Njĩtagwo Ceke kuma Isiolo. Haya, ni Paul kuma Jikaze. Huyo mzee is talking the reality. We ũraria ma, ũguo ũraria, ũguo ũraiga atĩ mũndũ ũguo akwenda gũkinyĩra ciringi ĩyo yake egũikĩtie, nĩ ĩtũmaga mũndũ athiĩ akĩingĩraga mũtondo-inĩ. Nĩngwenda ciugo cianyu cia kũũmĩrĩria mũndũ hihi wĩna gathĩna. Nĩguo kwĩ mũndũ ũraigua atĩ nĩekwenda kwĩyũraga, mũndũ ũraigua nginya gwake rĩu mũciĩ wake nĩũharaganĩte, kĩu nĩũkorete mũciĩ nawe, kwĩ mũndũ ũraigua e suicidal, kana ũraigua ategũkinya harĩa warĩ. Nĩngwenda ũmwarĩrie thaa ici, ũmũhe ciugo ciaku cia mũico. No ndĩmwĩre gũkua ti solution. Tondũ fine wagĩthiĩ andũ arĩa watiga nao Mũndũ rĩngĩ mũndũ akinya handũ akaga kũ reason ũguo ndĩra reason rĩu. Niĩ ũrĩa ingĩmwĩra nĩ etie ũteithio. Ona kaba andũ magũkũme wĩtĩkie ũteithio gũkĩra wĩgere ngero. Ndona no wage gũkũ na ũkĩonje. Ũkĩringithie ngari ũkĩonje rĩ ũndũ ndũgũtũra na thĩna. Rĩngĩ no tũrie andũ arĩa angĩ na thĩna. Etie ũteithio andũ magũkũmage wĩtĩkie ũteithio gũkĩra ũgerie kwĩgera ngero tondũ ũgũtiga mathĩna mangĩ maingĩ. Na hanini ngũtũria hanini gatha ũrĩkie ithuĩ ti kwaga mwagĩte mbia koguo ndũrabeti nĩ thĩna we ndwabetaga nĩ thĩna. Aca o ndigwĩciria mũndũ ndigwĩciria he mũndũ ũngĩkorwo nĩ arabeti nĩ thĩna as such tondũ angĩkorwo nĩ ũrona kĩbaũ gĩa kũigĩrĩra rĩ wĩnakĩo wĩnakĩo. The only problem is nĩ ũgũthiĩ ũguo rĩngĩ angĩkorwo ciuma cia ũndũ mũna rĩ tuge ta rĩu mũtumia ũcio akiuga nĩ bithi rĩ angĩkorwo ciuma cia bithi na ciathiĩ rĩ the tragedy is ũkũboco rĩngĩ gũkomba ũgeria gũkinyĩra iria nacio nĩ cigathiĩ rĩu thĩna ũkanjia rĩu wathiĩ ũga compound. Thengiũ mũno wa Mbui mathaa maitũ nĩ mathira. Twĩre ũhoro wa andũ ta acio mena thĩna ũhoro wa mĩciĩ nĩ rĩu kũharagana. Nĩ wega mũndũ wĩmenyete tondũ ona mũtumia ũcio nĩ arakĩmenya mũthuri kũrĩa areka niĩ ndiramenyete na hĩndĩ ĩyo wamenya ũguo rĩ ndũkabatare kũmũkũma thiĩ na mbere na kũmwarĩria no mwĩre maũndũ maya ũreka na ndĩraiguire Inooro-inĩ andũ marekĩte na nĩ tũgũthira tondũ nĩma andũ nĩ megũthira na nĩ megũthĩna nĩ ũndũ wa betting icio na ũkamenya atĩrĩrĩ ona korwo no wathiĩ arĩrĩ ona mbeca icio mũngĩ celebrate mũrĩ inyuothe na andũ anyu mũkiugaga ũrĩa mũthuri oĩ gwetha koguo ũndũ no gũkiranĩrĩrie tondũ na ndĩraugaga kana nĩ atĩa rangi wa mbeca ĩni mbeca icio cingĩrokire rĩ tokora mũngĩranyona gũkũ TV-inĩ ngĩthiĩ na chopa mũtumia onawe harĩa ũrĩ ũkire ũkamenya ũguo na ũkenda gũikara na mũthuri waku na ici ti icio twĩragwo ciĩna mĩting'oe no mũndũ ta andũ arĩa angĩ mũnyitĩrĩre na mũthiĩ nake kahora nĩgetha ũhote nginya kũmwĩra tondũ rĩu ena thĩna na ũcoke ũmũkũhe ũkĩmũrehagĩra maitũguo na arĩa angĩ na bamĩrĩ yanyu nĩ megũkwĩra ũka gwitũ coka tigana na mũici na kĩ gĩothe mũnyitĩrĩre mũthomithie ciana na betting nĩ ĩgũthira. Atumia twanyitana na twenda athuri aitũ na twekĩra harĩa tugaga hĩndĩ ya thĩna na hĩndĩ ya mĩrimũ maũndũ macio mothe rĩ tũkarũgama naho tondũ ũguo noguo tondũ mĩciĩ no nginya tũtũre na twokire gũkũ twahikire tondũ nĩ twabatiĩ kũhika angĩkorwo reason ya kũhika ũrĩ onayo rĩ nĩ nginya wethe gĩtũmi gĩa gũikara kũu. Kama una mathaa maitũ ndĩrona nĩ mathira tuge nĩ mwatũkenia mũno Mr. and Mrs. Maina na Mbui na Henry hega mũno nĩ gũka gũcea rũgano rwanyu tondũ aingĩ mangĩtĩkĩra kwĩyumĩria kwĩna rĩngĩ mena mathĩna maingĩ no mende gũcea no matirĩ na ũcamba ũcio nĩ wa gũka gũcea rũgano ta rũu nĩ twakena mũno atĩ ũndũ ũcio tarĩ itherũ na andũ aingĩ nĩ mathoma na ũhoro ũcio wanyu na Ngai wa muoyo amũrathime. Asante sana. Acio metagwo Mr. and Mrs. Maina nĩo tuma nao. Mr. and Mrs. Ndung'u. Oh, Mr. and Mrs. Ndung'u Maina. Njĩrĩrwo Ndung'u aigĩra Miss Maina. We nĩ Miss Maina. Nake nĩ Mr. Ndung'u. Aya rĩu Ndung'u nĩwe mwene. Thengiũ mũno. Wega mũno. Aya acio nĩo tuma nao mũthenya wa ũmũthĩ Henry na Wambui mũthuri na mũtumia wake na no kiugo mathĩna marĩa maragereire nĩ ũndũ wa gambling na betting na nĩ wathoma na ndathoma maũndũ maingĩ mũno na ngwĩhoka nĩ wagĩa na mwĩhoko mũthenya ũyũ wa Friday. Gĩa na weekend njega tũcemanie mũthenya wa Jumatatũ hĩndĩ ya Inooro rũcinĩ. Kangũria kĩũria nĩ ũrĩ wathiĩ hathara? Okay, nĩ ũrĩ waigĩrĩra ikora? Nĩ ndaigĩrĩra no nĩ ndathiĩ hathara. O ndũrĩ waigĩrĩra no nĩ ũrĩ wathiĩ hathara. Kaĩ waigĩrĩire kũ? Mũgũnda. O rĩu kĩhĩa nĩ ba. Ũgĩkata cigana? Mbeca we. No ti nyingĩ. Tũthiaga hathara o mũthenya. O mũthenya o mũthenya gũtirĩ mũndũ ũtateaga kĩndũ. Kwĩyũraga ti kĩhonia. Tũcemania Sunday hĩndĩ ya ngogoyo redio-inĩ ya Inooro thaa 6 nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ kuongerera ũndũ ũngĩ nĩ mahĩtia gĩkeno kĩrĩ o ngoro. Na hĩndĩ ĩyo wĩtagwo wĩtaga Kamau gavana wa Ngogoyo. Warembo na Kamau. Ya Sunday nĩ ya Warembo. Oh yes, viva. Thank you. Haya, thank you.